Kuegakara. Ona memba si makaruga milirwa wega tena. Kuegakara. Sasa tunachimba dhahabu. Nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Hiyo ni nonsense. Nejo matatu kinyagatano. Weyethere barusia spe. Amutwe halirie gukuhehe. Watukazindwa. Wanawake kuna promo. Uliona inajazwa mawe. Imeandikwa hapo nyumba Kamoko. Baada ya kupiga utafiti tukajua ni mwanamuziki ya Wakikuyu. Ni Kuegakara. Mitabo ine ya Kameme FM. How the cookie crumbles. AJ. Living on love. Yes. Wakameme kayuka mwingi muthenya wa Tuesday. It is Country Tuesday. Duoka njitagwo board chair Gathaya Dennis. Good afternoon, njitagwo Sejen Goniwatho ita. How are you? Doing well and blessed of the Lord. Oh yes. Mimi niko sambamba pia. Naam. Yeni. Atiriri. Yes. Kakurane na memo ya wekira mburaka na ndinameona mwekira mburaka mwina muthoni wa wanja. Ni kindu njokere ciugo ndagwetete ni Sandifa ambao ni Nambra. In full black. Yes, actually full black. Yes. It's just coincidence. Oh yes. Yoke ulio nina ndago muthe dukanie marangi. Oh yes. No, you have color blocked remarkably. Na tuamya yoro tiwaku. Tuamya birthday girls of awake. How nema yoro tiwako. Oh yes. No, color blocking yaro Mary. Rangi wala kira buraki na white. Na bururu. Eno mata. Ego color block rangi oge now that becomes not our fortress. Oh yes. How was the birthday? Tulienda mzuri. Yes. Tukajinais. Yes. Tukachelewa. Yes. But we are good. Of course kuchelewa nayo hata kunafaa. Yes. Hata sipokuwa ni vile sasa kuna siku ya kazi leo. Ingeendo hata siku 2-3 ndio inakuwa bora zaidi. Ingeendo kama festival. Lakini mambo nayo ni mengi. Masadio mashashe. Hiyo sasa. Absolutely many more. All the way until your sunset years way later. Oh yes. Thank you so much. There is nothing as beautiful as growing old together and rekindling the memories. It's a beautiful thing. Absolutely. Thai nyanya ina ndagika 20. Oh yes. Riu ni kwigangara nginya cihande thinacara cia hwaine. Thank you so much team Shanjamoka. Always a vibe, of course, Bishop JJ. Oozing wisdom. Akirumba baby top. Team Master Gathemba na Stacy. No muthe mwe na shairi loaded. Ne jiguire funu. I was held up somewhere at Tattoo City. So I had funu. What was there? Shayo muthe. Yes. Shayo muthe umana guest inside. Yes. Umana mi amor. La kaleta aroma gira Gathemba tondu ri. Amweta mi amor ru turamonia na barathi iria cia mi amor. Munyuo wa shairi. Yes. Ako amukagira emwe kwa emwe. So the ingredient came. Anyway, always pulling us pleasant surprises. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. 050504 Facebook Day Petans Driving School and Computer College Kenya. Reure. Ole singa eri.
Wale singa Yes. Ehe. Anasema wasee wenzake walimpeana. Kwa nani? Nikupea? Hiyo ni kupeano. Kuna watu tunakuagwa nao huku lakini hujuagi wakikupeana. Na watu nao sio wa kuaminika. Karago ithirio kuma ngari-ini. No. You see what happened with Ngaya? Kanitha wao ri. Paroko yao. The diocese nĩ rakũngũyagĩra kĩndũ gĩtagwo Jubilee. Yes. Jubilee nĩ mĩaka 50. Nĩ mĩaka 50 tondũ Silver Jubilee nĩ 25. Full Jubilee nĩyo Gold Jubilee nĩ mĩaka 100. 5. Neo full Jubilee. Full Jubilee. Yes. Yes. Toyo gold. Ono kutikiri platinum. Leo oro tosi yoni. You cannot mwezi inama ifanya nini? Ipite. No, hiyo inaitisha sherehe. No, definitely. It has to ask for a commemorative moment. And it has to be organized. And you have to outdo yourself and go out of there. Out of your way. Yes. Miaka 50 ti menini. Yeni. Ugetara nginya waziri cia mwe majirie mwe matiriho na amwe majirie mari ohori. It is a big achievement. Ona nĩ kũrakanitha gũgethererwo aya mabatithirio mwaka ũcio. Yes. Ukona moka na namba kora. Ndio mari brigade. Ndio mari asa. Kana nginya mekire ũhiki mwaka ũcio. Na probably they are still around. Absolutely. Of course you look around the foundational years of such an establishment. Mugakũngũĩra kihumo nginya where you are. Yes. Leo ngaeri na thuri maragi task nao nĩ makeana kĩndũ gĩtagwo presentation na marero tondũ mũthikabu nĩ arokari. It will be very unfortunate marugame hau na mabuku ta mutu. You know, actually, which reminds me, kanitha wa, I don't know it is St. what, YSK umoja ri, kwa yao ya thuri marai, ne kiurauga we, marai nile kore ya gikunduro kia vishofu, ado maragega, athuri, very, very awesome choir, ya nyota madho maga, ya koja ito St. Kim, lewa thuri chio marero, you have to outdo yourself, come up with something, something new, and unique. Yes. Igogona riu nĩ inene miaka 50 ti menini. Yes. Maraki wa atiriri. Nĩ maracia weka ithako rĩa ngerekano marero kaundu kauri nĩ cliché. Riu nĩrĩkĩtwo mũno. Yes. Hĩndĩ ciothe twĩna maũndũ ta ma mũthemba ũcio rĩ mwĩkaga ithako na mũthako ũrĩa rĩmwe rĩa Jesu. Maraki on inspiration from some of their youth. Makoro na acrobatic troupe. Maramena no mamonie simple acrobatic moves. Yeto ya acrobatic. Aya magera thini wa kiria. Wa mavuva. Yes. Na mifara. Yes. Ukona rehe gatende haho guo igoti. Na no makuhota ru. Well, but you kirorerio hau to ningi he ondu mangika mahuruke. Kana mage dislocation. Yes. Maraki on very simple moves. You know acrobats have the pro set and the amateur. The amateur set. Don't marakoreto makionio kahora. Na ndo maragira rehearsal yoni. They all were agreeing it is going to be the highlight of the event. Yes. Yo kiona cia thuri mena abue mekirite nguo cia makariri. Nema they went out of their way. Bado matingetikia we acrobat ungi agwikira nguo yake. Yake kare. That is now it's a mindset. Wona ando mekirite guo no menya aya ni menyonyo ya kuruga iguru akoigira mugaragari-ini. Yes. Na kuura suma muthenya ũragĩkinya because actually this Sunday and my oh my on appearance to your stage gĩrĩ kĩramba kĩrahũra rũhĩ. Yes. Maragĩkĩrwo rwĩmbo rũrĩa zamina mina waka waka zamina mina zangalewa ana watata jambu
Ibi zangaliba. Ibi. Zangaliba. Ibi. Maraje kutoitha. Andu mara uraruhiriria haraigirwo migaragari iria ere iganagirirwo. Moka marugite. Ore marakigirwo mukondoro just in case. Marigirwo muto in case of a miscalculation. Marugite. So the landing here are very neat. You see the young ones, my head, na kumuhiorere. Because you mara walk you do. Ara here the nani. Ni marari has it the entire set. Young acrobat. Kinya haru mari ya mwaki mayaka. Aya, mako huga ginya mwaki. Yendo muini uyu eta ati naiteke uyu wa githweri. Naiteke uyu wa githweri. Eta ati amuthoni. Uyu wa dragon motor testing. Wow. Oh, Steve Simpombo. Yes. Uyu naiteke uyu wa githweri. Uyu mara vakite wa dragon motor testing. Wow. Haku huku nuwa dragon motor testing. Wow. Mauwe mwaki. Ngari. Nurari hasite kaundu kau nake na thibereti. We thibereti ndirekirire mbike ukienge gucina. Ikene kihora ake. Narua. Riu karagikinya hau. Arambara kia gicinga. Yakagio. Arambara bia. Sirikali. Makofi ni tangwa. Yes. Ora megeragiria mwaki ucio moko-ini. Riu agawanga eri. Aratuika excited. You see, every time you get a standing ovation, it gets you drunk with power. And the chances of you overdoing. Ngayarona ni mashikire pio. Yes. Aona nikareire. Na kiarauga ongerera madoido. Yes. Raiteria the ferret yege va. Arajere ukure mwili uthi. Akiarukia oko maruine ri. Araigure vu. Na negutho icio cia acrobat ri. Iko kana ironi polyester keho. Neitirio ihuthu. Yes. Aria mena matiambire kuria rice. This is an emergency. Mareciria ni party ya cast. Mareciria wangae knows the end game. By the time I realize this is now overboard, Nete yurare hero stage. Ngaya horio. Arakure go back sita inyanya. Namae. You see, luckily, it did not suffer any burns. Dana here. The fire was very superficial on the clothes. They dana here. No, accusing. Fellow performers. I thought the bishop area kwario horocio. He was very serious. No akijano the twakeni ole ithako riu ria thuri muno. Na akija zora magi. Ada kano de maragaja. Maragwa na mitheko. Yes. Nga dara convince one mundu. Ate gotire sabwat. Arare mubangire. Arauga arare mubangire thiberetiro ni ratateirio gabe turuke. Kanini. Marendaga hie. Na arauga naraga ni tefio. Na muchai kuingirio squad ni otone maharanagira mugunda. Auga na iguru riraregire nake. Tipo kenu tondu handu hau no harature ndimitanda. Ando makiandika hau. Usipofanya vitu ukiwa mdogo. Huyu ni guka ya nani?
Wang'ara gwĩthambĩte tĩri thikũ 4 mfululizo. Oneni babu yenyu. Gooks naye. Arauga mũbangĩre kũneanwo. Arauga seferetio nĩ ratatĩirio kĩ? Kabetũrũ. Super. Nĩkĩrĩrĩ mbũka ũguo nĩkĩ? Tũgĩbundithia rĩ. Ndiakanaga ũguo. Ndiarĩrĩ mbũka ũguo. Akerwo ng'aĩ. Harĩa mũraigĩirwo njukua rĩ. Rũguo nĩ rũrahurutanaga kĩ? Mũno. Nĩ ũrabatie ũmenye rũhuho rũrauma nakũ. Nĩ ũrabatie ũmenye mahũra rũhĩrĩ. Ũrarũgamĩire hau. Kĩrĩa kĩratũmire wewe harũrũkie kĩrĩrĩmbĩ rĩ. Rauga bana. Ti rũhuho. Ũcio nĩ mũcai. Nĩ mũcai. Na nĩ njũĩ arakamire Chevrolet yake atigire gũthiĩ. Nĩgetha hĩa munde ndĩmatigĩre ithaka. Ahote gũthongia mũhaka. Atũra ndauci ciĩno mũgũnda waheanio nĩ gukawe na gukawe arĩ ngati. I say, that was an attempted assault. That was a close shave. No, it was a close one. No, Thaici mũtingĩre naniĩ. Ndĩrakwĩra niĩ mũrandwa iria njahana munde gũkũ. Tondũ marauga atĩrĩ, nĩ kwĩrire ũtige njiri. Nĩratũmĩirwo ndũmĩrĩ ya gĩcũa-inĩ. Ona ciana ikĩbundithio kĩrĩrarĩ. Nĩ irĩragwo mwaki ũrĩa ũhana. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call,
Gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. 177 kana ucere wabici ciao kuria Ruiru Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Wangoi ni tuoranwo muno tamaka gwirga mwaka muthiru ni tuoranwo muno no ndio haha rugongo thoko na kai watigire kugira stock mwena tondu geraga haha thiko ici ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa njira ngendia na wholesale haya riu we wholesaler ni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca ta januro icio ugubatara kuihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo na niki utakiri wa januro ici wa ngui tindo hau we na andu no kumira maraumira hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. Kameme Classifieds. Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera mutware Mount Kenya University na nimaheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thiini wa medical schools iria ni top ranked medical school thiini wa East Africa, School of Public Health, School of Pharmacy na ingĩ nyingi. Main campus iri Thika town na mena campuses ingĩ Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya apply online kana ku download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classifieds. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. I'm feeling uninspired, like I ain't got nothing, nowhere to go. Just to cope with life, I've gotta stay high to keep from feeling low. But tomorrow ain't looking quite as bad as yesterday. I'm not ready to give it up, so don't put that whiskey away. Don't put that whiskey away. I might need another pull. I'll just take it day to day until I get control. But the time may never come when I get over her.
Everybody's got their troubles. Lord, I know I ain't alone. But it damn sure will be when I get back home. So I'll just stay a little longer, have a little more to ease the pain. I sure hope tomorrow's different, but don't put that whiskey away. Don't put that whiskey away. I might need another pull. I'll just take it day to day till I get control. But the time may never come when I get over her. Right now I'm feeling pretty brave. Don't put that whiskey away. Right now I'm feeling pretty brave. Don't put that whiskey away. Wakeheria thiki niki. Atiriri we ayo. Okeheria horo. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Arauga ndakehererio thiki. Don't put the whiskey away. Areko anyue. Oh yes. Ndare ya mundu aranyua. Ire nyamu. Kadego akabebe ka muingi tukiga garaje tagwo board chair gathaye Dennis. Section goni watho ita. Ngene guthikiriria kameme haria hothe uri. Twakwira guku wina mweke wa kwihotanira mbeca nginyagia ciringi 300 wona waingira thimu-ini yaku wahura star 420 hash uraingira thimu-ini ukahura star 420 hash ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ugacoka ugekira pin ya M-Pesa. Yes, star 420 hash, simple as that.
na andu no marahotana mbeca tugwethana na muhotani ungi thutha wa ndagika ta ithatu guo ukorwo tugethana na muhotani wihotanire mbeca thimu-ini ni undu wa kuhura star 420 hash aingi muno njoki kuma Thika. Yes. Asha ni arashaira ng'ae. Yes. Na mwalimu Mushari Joseph Njoroge auga ng'ae ya ng'ae. Oh yes. Tigiria haja ndina barigo thaa kenda riu itigitie ndagika 5 peke yake. Ino machini ĩrĩ o sawa ena mũng'athio ĩna kaũndũ ka rĩrĩ ka rũng'athio tareke twambe tũmĩrorere tumbe maitho kidogo tukimekanika haya. Oh, the sun's gonna shine in my life once more. Love's gonna live here again. Things are gonna be the way they were before. Love's gonna live here again. Love's gonna live here. Love's gonna live here. Love's gonna live here again. No more loneliness, only happiness. Love's gonna live here again. I hear bells ringing, I hear birds singing. Love's gonna live here again. I hear bees a-humming, and I know the days are coming when love's gonna live here again. Love's gonna live here. Love's gonna live here. Love's gonna live here again. No more loneliness, only happiness. Love's gonna live here again. Love's gonna live here. Love's gonna live here. Love's gonna live here again. Oro nero wa Darrell Singletary. Oh yes. Tago Love is gonna live here again. Ni kava yari uboro wa Buck Owens. Wakamema kayo kamo igitukiga garaje tago board che agathaye Dennis. Ose Jen Goni watho ita. Ndĩreciria no twambe twethana na mũhotani haha thimũ-inĩ. Mũndũ wĩhotanĩire mbeca thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra star 420 hash. Twambe twethana nawe wa 0791 tumenye wĩhotanĩte mbeca cigana. Kwĩrira hau no wĩhotanĩre mbeca nginyagia ciringi 300 Tuesday ũmũthĩ tũkĩgangara. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩna ngoni haha Kameme-inĩ. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Esther Wanja Mwaũra. Esther Wanja Mwaũra. Kuma kũ Esther? Ngiuma njũrũrage iratũ mwena wa Kiambu. Kiambu taũni. Iratũ na boxer cia arũme. Very good. Biacara ihana atĩa Kiambu? Ndĩhana ũguo ĩrĩ othe. No tũkera Ngai nĩ thengio tondũ tũtiraga gĩa kũrĩa. Ndũreyagio kanyamũ waumĩra? Ndireyagia. No gũgũkĩagĩra? Ũpu andũ nĩ magũkĩgĩa mbeca nĩ makĩgũre. Amen. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Esther. Thimũ-inĩ yaku rĩ. Wehotanĩra kĩ wahũra star 420 hash? Niĩ ndĩ mũmaku Wamakio nĩkĩ? Ona nguonete tarĩ message ya njũru yaingĩra Inya ndarũgamia mũndũ kũmũria bara. Wera mũndũ akũrorere agũkonfirmire. Kandi gakwa nĩ ya mĩkora. Wonire kĩ thimũ-inĩ? Nyonire 8,300. 8,300 shillings. Mbeca icio kĩrĩ ciaku.
Tamaka Ngai atũra mũrathimĩte. Amen. Nĩngũthakĩte rĩa mbere. Ndacinda ciringi 70. O rĩa mbere warĩa ciringi 70. Ndahinya rĩngĩ. Dinarĩa. 70 rĩ nyuma na ciringi 50 thimũ-inĩ. Ndaiga njĩkĩre ciringi 120. Ndekĩra ndatukani na 70 iria ngũrĩte. Ndekĩra rĩa gatatũ. Ndahinya box number 6. Rĩu nĩguo message ĩyo yacoka yaingĩra. Ya ngiri 8,300. Tamaka. Ũmũthĩ ona no wĩhe karũtha ũinũke tene wambe ũhurũke. Nĩkũinũka ndĩrainũka. Ninũkĩte. Ũmũthĩ no wĩhe ofu. Njikaraga mwena wa Kiambu gũkũ Gĩthũngũri. Okay. Nĩ manjũĩ mũno wa iratũ, manjĩtaga wa iratũ. Wa iratũ. Rĩu wa iratũ ũmũthĩ no ũinũke tene ona wambe wĩcokerie ngatho. Ngai amũrathime. Amen. Na ngwĩra andũ mathiĩ na mbere kũhinya *420#. Kabisa. Na nĩmekuonekanĩrwo angĩkorwo nĩ ndonekanĩrwo. Nĩma thengio mũno wa iratũ. Na Ngai amũrathime. Amen. Amen. Thengio wa iratũ maũndũ maku magĩrĩre. Amen. Asante. Thengio wa iratũ ena ciake ngiri 8,300. Ena nginya cia kũrutana atigie cia gwĩkĩra bundles. Yes. Nĩ ũndũ wa kũhũra *420# ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio 6 mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya 1,000 ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa ũkorwo mbeca-inĩ mwaũre haha na mohoro ma thaa 9. Yes, Roberto. Ihandĩte 9. The news. Ndũkũririkania namba ya thimũ ya Dhahabuland Limited. Namba yao ya thimũ nĩ 0707177177. Aranĩria na Dhahabuland Limited ũmũthĩ ũmenye ũrĩa ũkwĩgwatĩra buroti kũrĩa Kilimambogo Dhahabu Serenity Estate. Buroti iria marakwenderia 400,000 mbeca baribari kana 450 ũkĩrĩha na installments. Ramba tũthomũra mohoro nĩ mwaura. We'll be back after the news. Wangoi nĩtuoranwo mũno tamakagwĩrĩga mwaka mũthiru. Nĩtuoranwo mũno no ndio haha rũgongo thoko. Na kaĩ watigire kũgĩra stock mwena tondũ ũgeraga haha thikũ ici. Ndĩragarũrĩire wĩra rĩu ngĩraga indo kwa ndira ngendia na wholesale. Haya rĩu wewe wholesaler. Ni kaĩ taramenyire kũrĩa andũ mararuta tu indo wĩna thimũ kaĩ ũtakĩrĩ na mbeca. Ta njanũra icio. Ũgũbatara kũhihinya *420# ũgacoka ũgekĩra 50 bob gũthiĩ ciringi 1,000 ũkehotanĩra papo hapo. Na nĩkĩ ũtakĩrĩ wa njanũra ici wa ngui. Tindo hau we na andũ no kumĩra maraumĩra. Hihinya *420# wĩkĩre 50 bob nginya 1,000 wĩhotanĩre nginya 300 papo hapo. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1,369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3,199 utazame drama za kugusa roho kwenye novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Ndukunidi guthiĩ kwĩra andũ bara nĩ ikũrĩka. Rĩkia ũkĩwĩkĩte ũhingũre to rĩu ona gũthiĩ kuga barabara cia mau nĩ ikũrĩka. Bara icio cianjirie nĩ Uhuru kahinda karaihu. Na ithuĩ twĩ andũ a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora. Nĩende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo ona mangĩũka tũtironaga kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ. Manyitanĩte ũguo na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mende gũtũbara thirikari. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirĩ wa bũrũri gũkĩrũkia ciringi tiririoni 11
na Ndindi Nyoro kuga ndegucokeria bunge aria maramwarĩrĩire bunge-inĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda nĩ riũa rĩgĩikia karũhuho karĩa gakoragwo ge kahehu na noguo itemi rĩa mũhonia wa rũciũ rĩratemwo mũgũnda-inĩ njĩtagwo Mwaũra wa Njikũ. Thirĩ wa thirikari nĩ wongererekete na gũkinyĩria ciringi tiririoni 11.2 gũkinyĩria Januari ya mwaka ũyũ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi erĩte bunge atĩ thirĩ wa ciringi tiririoni 5.93 woetwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ, naguo thirĩ wa ciringi tiririoni 5.9 woetwo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ harĩ kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No kũringana na John Mbadi, mwerekera ũyũ wa thirĩ ti mwega harĩ bũrũri. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ augĩte ndegũcokeria bunge arĩa maramwarĩrĩire bunge-inĩ kiumia kĩhĩtũku, makiuga atĩ aregayagĩra kĩgĩna kĩnene kĩa ũkũria wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti thĩinĩ wa bunge. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, Ndindi augĩte kũringana na ũrĩa athomete ũtongoria-inĩ, mũndũ ndagĩrĩire gũcokia irumi na irumi, na no ĩndĩ thutha-inĩ ũma wa maũndũ nĩ ũkeyonania. Mĩario ĩrarĩtio bunge last week, mĩario ĩkario maybe ĩrakĩegemana na niĩ ta mũndũ kĩũmbe. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru, ona ndũgacokie kĩrumi na kĩrumi. Koguo niĩ ndigũcokia ũru wa mũndũ na ũru, na ndigũcokia kĩrumi na kĩrumi kĩngĩ. Mahinda rĩrĩa mahinda maheo mathaa, mahinda mo mwenyewe nĩ marĩ anja. Tũkwĩhoka tu o mũndũ harĩa arĩ ahinyie wĩra wake. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ barothi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ raia a bũrũri wao metheme gũcera matũũra-inĩ ma Eastleigh na Kĩbĩra gũkũ Nairobi, gũkĩrĩkana matũũra maya marĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩgathĩkĩtwo mĩtambo-inĩ ya ũbarothi ũyũ, nĩ atĩ raia aya mahetwo mũkana ona wa gwĩthema gũcera matũũra-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, marĩa nĩ hamwe na Garissa, Wajir na Mandera. Icigo icio ciĩrĩkanĩte gũkorwo cirĩ ũgwati mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ ũhotomi wa kĩũgitĩri. Na kũngĩ raia aya matarĩtwo mehũge gwĩkinyia nĩ kaunti cia Tana River na rũgongo rwa kaunti ya Kilifi, ũndũ ũmwe na Malindi, amwe nakuo kũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ imaramari cia wĩkinaĩ, ũndũ ũmwe na ũnyitani wa mĩgwate. Madagĩtarĩ na arigitani a ikĩro itiganĩte hamwe na ikundi ingĩ cia aruti a wĩra wa mũingĩ nĩ marũrũnganire gũkũ Nairobi ũmũthĩ magĩtetia kumwo motungata ma ũrigitani SHA, magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KMPDU Dr. Davji Atela. Maramenereria thirikari makiuga nĩ marengagwo mbeca cia SHA o mweri ĩndĩ rĩrĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ gũtungatĩrwo makaga kũrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ nĩ SHA. Atela arauga mateta mao maga gũtangĩkĩrwo nĩ makanĩrĩra kũiga mĩro yao thĩ mweri-inĩ wa gatano. Workers will be going to the hospitals and not getting the care while they're being deducted faithfully. Government must sort itself out. That is also a reason for this protest today. But the main thing is that no doctor will allow bastardization of the CBA. No doctor will allow. This is just the beginning of protest. We will have another protest in the next month. We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved, because we'll be having our annual delegate conference. So it's upon the government to resolve these matters. Otherwise, there'll be total withdrawal of services by doctors across the entire country, because the internship issue is not a small issue. It is the biggest issue for any doctor, be it young or old. And therefore it must be sorted once and for all. Thank you. Na ũrigitani ma thibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Embu nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra thutha wa bodi cia mathibitarĩ ma level 4 na level 5 kwĩhĩtithio na kwamũkĩra matamu merũ ma ũtongoria, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Embu nĩwe Macharia Mohamed.
Bodi cia mathibitari ma level 4 na level 5 kaunti-inĩ ya Embu nĩ irugũrĩtio. Gavana Cecily Mbarire akiuga ũigĩrĩrĩki mathibitari-inĩ macio nĩ ũkũgacĩrithio na ndawa citigũcoka kura. Ũmũthĩ twareta vamwe board cia mathibitari metu, thibitari ciothe cia level 4 na ĩmwe level 5 nĩ twaria maũndũ mengi mũno. Atwĩra wao nĩ oversight kana kũroria ũrĩa thibitari iraranwa, kũvĩtũkithia budget, kũroria ũrĩa indo iria ciagũrwo cia thibitari whether nĩ ndawa kana indo iria ciĩngĩ twĩtagwo non-pharmaceutical cia ndawa nĩ ciatũmĩka wega na kuhakikisha nĩ mararoria ũrĩa ndawa irauka na irauma nĩgetha tũtige kwĩgucaga inegene rĩa wananchi makiuga marendio maume mathiĩ makagũre ndawa na ndawa ciĩ thibitari. Mbarire augĩte mĩtambo mĩerũ ya kĩrĩu nĩ ĩkũgathĩkwo mathibitari-inĩ mothe kaunti-inĩ ya Embu nĩguo gũteithĩrĩria arwaru kũrigitwo. Nĩ twaria ũhoro wa digital system ĩrĩa ĩgũka mathibitari-inĩ mau mothe na kiumia gĩũku nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka digitalization nĩgetha wa mũrwaru auka thibitari akavota kũmenyeka no atonya arwarĩte kũ na wana kariba wathirwe level 5 kana wana Kenyatta system nĩ ĩronania mũrwaru ũcio arwarĩte kũ na athondeketwo atĩa. I wish these boards the best na nĩra hope nĩ magũtũteithia ku streamline health sector yetu Embu County. Mũikarĩri gĩtĩ wa komiti ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu John Itumu akiuga nĩ mahĩtũkĩtie ndereti ya kũhũthĩra mbeca iria ciũnganagio mathibitari-inĩ kũgũraga ndawa. Kuja kushuhudia swearing in ya board members wa hospitali zetu. One of the things we have done as a county assembly, tulipitisha sheria ile inaitwa Health Bill 2024 ambao iko na ile tunaita FIF. Pesa ambao zinalipwa kwa hospitali zitatumika hapo kwa hospitali. Kwa hivyo hatutakuwa na story ambao hakuna ndawa because wako na pesa wanaweza nunua ndawa hapo kwa hospitali. Tukiendelea kutoka sasa, ile kilio ilikuwa ya kuwa huko kwa hospitali, sasa itakuja kuwa kitu ya kupita. Ngiribotera Kameme Kayuka mwĩngĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Na riboti iyo ya Macharia Mohamed nĩ yatũtirihĩra mohoro ma thaa kenda mangĩ nĩ ciahanda thaa 10 njĩtagwo Muaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kuegagara. Thikũ ici mwana onagwa nĩ wĩigua ithi akĩmũra it's okay, can still be a comedian. Hĩndĩ itũngĩagũire kĩgeranio, that was the end of the world. Ũgĩkinya kwanyu icire maxi rĩu nĩwe tũgũkama tondũ tũrakĩendirie meni kana ndakwĩra mwana ũcio tũhũre mamwĩtae thoguo hau ndadicio cia gĩko. Nĩ Jumatatũ nginya Gatano wĩyethere mbaru cia spare mũtwĩharĩirie gũkũhehenja. Thithũ nĩ maheaga mĩrũthi tũmarĩtwa just a poor buffalo, it's called Kengei. Mbogo ya nduĩki. Look at that monkey, it's a vero, that's Gathaya. Woko tũtire stress nĩ kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme. What will you leave behind in this world when you go? A farmer and a process. Gwa Kameme Kayuka mũingĩ mũthenya wa Tuesday tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Jen Goni Watho ita good afternoon. Asante sana nĩ gũthikĩrĩria Kameme harĩa hothe ũrĩ. Asante. Thank you so much. Making us even number 1. Asante. Tunashukuru zaidi. Thank you mũno mwasi wako wa Kongo. Kwa lofa pamoja sana. Oh yes. Jogona waludhuri arauga shoni moto sana. Asante. P.S. Murray Prime Curtains. Asante zaidi. Ona Elijah wa gari KDC 718S ya Karombu Sako. Ona Jega wa nyina wa Mukuha. Ajiro go idhimu no hari ya Bamboo Cask. Bamboo Oh yes. Waliambia kusalimia sana. You know that place? I know Bamboo. Yes. Eka huko kega muno. Muda. Absolutely. Yani. Na VIP. Weka muno. Udhuriti dan murata bito muno. Turning 65 or new to Medicare? You can get a healthcare plan with the freedom and flexibility to meet you where you are. With Humana's Medicare Advantage PPO plans, you can see any doctor in the country who accepts Medicare, including specialists, with no referrals. Plus, you can go in and out of network for the same copay for doctor's visits. Learn more at gethumana.com. Humana, a more human way to healthcare. Humana is a Medicare Advantage PPO organization with a Medicare contract. Enrollment in any Humana plan depends on contract renewal.
Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Might as well do the wrong again with me. I haven't told a soul, nobody knows about you and me. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do wrong again with me. We both lost our heads in red wine, left the lounge and drove to another town, spent the night in a $10 mansion. You woke me the next morning crying. You asked me to forget about the things we did, said you had no cause to be with me, and I believed you loved him, so I stayed away. Diane, you're back again and you swore you wouldn't be. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do the wrong again with me. I haven't told a soul, nobody knows about you and me. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do the wrong again with me. Again in the red wine. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do the wrong again with me. I haven't told a soul, nobody knows about you and me. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well wrong again with me. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do the wrong again with me. I haven't told a soul, nobody knows about you and me. Diane, if you're gonna do him wrong again, might as well do wrong again with me. Diane, if you're gonna do him wrong again, you might as well do the wrong again with me. I haven't told a soul, nobody knows about you
rũrũ nĩ rwa Ed Bruce. Oh yes. Rwĩtagwo Diane. Kwana na rwa these girls is women. Nowe ũinĩte rũĩ. Nowe ũinĩte rũĩ rwĩtagwo girls, girls, ladies and women. Oh yes. Pretty much even the same tempo and style. Ed Bruce. Tagwo Ed Bruce. Gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaye Dennis. Njĩtagwo Sajen Goni Watho. Ita very good afternoon here from Kameme. Tuesday ya tarĩki 18 mweri wa March. Tuko na Muthoni Babanja. Yes. Thengi mũno tawara wa Gĩkũni. Muthoni akona earrings za dhahabu. Guys, hizo ni dhahabu ile kweli kabisa. Ale ndo mwali huyo. Ale. Kai. Isi hali Korea wa mwali. Ni wa mwaniko. Wa mwaniko. Wanjo Academy. Yes. Nere uko dhahabu. Isi ile. Na nwe dhahabu dhima na grams. Yes. Dhahabu tiadwa ige mara ya rodhi omiru wa dhahabu na kilo. Kilo ni. Yes. With dhahabu. Diamond na shidhima na carats. Yes. Ona dhahabu no ile carats. 18 carats. Diamond na shiore. I don't even think there is anyone in the world who has 1 kg of diamonds. Arutete ku? Yes. No agakongo. Shamzoni ne gold. Nora hiteria tondu kuinoka atia. Ti dhahabu. Ni dhahabu. No kuinoka atia riu. Amenya no. Sitige guku. No mali mundu ngicira no wice ni brass. Yeah. But you see riu wana watanga. Owe kate riu sitige guku. Ona guku ndu ndingi mwehoka. Aje dhahabu. Nira tugwitikie ri. Tugoci munderia haria. Ni tegeragia naki. Mwaki. Sionana na mwaki tanga Ikora kora kwa jokire mito si mudiari. Tosi aida itueke muhu kana gathufu ga dhahabu. We dhahabu acina niguo henagia. Oko ndi dhahabu etueka muhu. Ngihurwo na gikamari. Gitago gikama kana netago ikama. Ikama is the anvil. Yes. Ina hotagiro ni blacksmith. Blacksmith. Yes. Netago ikama. Ne moldaga no shuma. Katuga ndiro no gikinya hau. Yes. Nyamu cia hota gutoga. Waka ni ndeithio dhahabu ni maathai. Kiroro ile tulitokota kwa mkubwa yetu msungu alihama akasahau. Mwaka akimanya ni aumira. Mukafi. Me amosha. Yes. Kigura ngiri thate. Yes. Atwara kwa muhinde wendagia dhahabu ri. Irio ikarire handu eterere. Uyu kafa ya flying school. Akionya muici arehe ngurania cio na bangari. Nĩ kuburia thĩte. Acireirio nĩ rĩrĩ. Nĩwona ratiri ici cia tene. Mwana wa thĩ nĩguo thĩagwo. Aje tekinya weka mathafu ma V80. Yes. Yes. Akenda ina nduthi. Manuel wenena ruga atiri. Why is Muthoni not recognize me and I'm the one who bought those earrings? Wewe soma wewe. Idheria githomo wewe. Hebu rudi kwa masomo. Wewe uko unit gani? Hebu kwanza tuambie kama Herobu iliingia. Mkubwa alisema Herobu ikikosa kuingia mumpigie simu. Yes. Tupeleke na hiyo 411. Niwe idia na wiege shofo. Shofo ni kuwa kwa mora wa upendo. Ni kuwa kwa. Oh yes. Wema sana. Gura wathi kakihanya building theka. Oh yes. Kuria watho gori muheshimiwa. Asante sana. Temaumete kiria-ini mathiko ma mami wa Shadrack Muderu.
mena Bebe Jiro wa Idina Lawrence Mwaura wa Nembu weka meme-ini. Yes. Asante. Jona ntoku monete wa Lithuli. Iko area. Samuel Kigamba mwene Garariga. Anthony Sabate Junior. Yes. Mwena wa Gatito kuria Nyeri. Tuwishire brother yake Eric Gitonga kuhona kwa naihenya. Ethi Vitali kuria St Peter's Orthopedic. Wale sana Gitonga uigwe wega. Pokea ahone na ihenya. Absolutely, yes. Quick recovery. Oh yes. Engineer David Kibe, Moreus Guest House Nakuru City. Asante. Engineer tashara ugayani mudo ni mushara wothe wa ima fest ara otwarie hangine. Ate hangi. It's very akai. No, very. Ate hangi. It belongs to the medieval years. Nire kuiga mundu na hothera. Kigo hangi na nyo. Kenya Thoita. Auga thank you so much. It's her birthday. Ngojerete muthenya birthday ya Kenya. Mwalimu ajira na rero ni the colleagues yake kule Kanyiha primary. Ni awisro kameme-ine. Happy birthday again. And then pale kwa Facebook yake mumuwish Kenya Thoita. She's our only sister. Oh yes. Wimba sana. Yeni. Happy birthday Kenya. Oh yes. Ndio. Shega Silver Mist. Ore ya bypass ya Ruai. Wako wima. Asante zaidi. No ririkane kuhura star 420 hash. Tondu hau niho mbeca iria cia muthenya wa umuthi. Tukwirira hau ina mweke wa kwihotanira nginyagia 300 muthenya wa umuthi tukigangara. Star 420 hash na kuhura star 420 hash ndurihagio kindu ikoragwo free. Be ucoke ucagure box imwe hari icio ithathatu beca uthake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ucoke wikire pin ya M-Pesa. Oh yes. Yine. Oh yes. Raure. We take your you see, everyone who is in religion has a belief. Yes. And religions here of course, largely in this country we are Christians. Yes. Na even to life after death. Yes. Yes. Ukaga yake muoyo kuria Sayuni. Yes. Onado makiruta wira ne maugaga ndina mwihoko ira kirigiriro ya ukaga ya muoyo. Na wakura ni mongagirira njuragia muthenya ucio gakiari ata wa age so tiekira that clause asa bibi akayathia mundu akura uga ni gakena muno muthenya ucio ngahikithanio nake Yes. But religions are also as diverse as they come. Oh, yes. And with respect, but there is only one God. Yes. The Hindu religion, to primary school, State House Primary, where he did to other now. Yes. And I knew you could CRI. Then, yes, Christian religious education. There was IRE, Islamic religious education, and HRI, and Hindu religious education. Oh, where he did to other man now. Dr. Mukta Charativedi, across India, is a very senior surgeon. Yes, Akina Kalyani Nariana, Avivek Nariana, na Pravesh, na Gay Ganona. So they used to see those papers, and they had a very interesting. Theirs is not a monoaesthetic religion. Monoaesthetic religion Christians, we have to call one God. Yaone polyaesthetic. Yes, mega iwario wa matawa tonario horosio wa odheri the wa bath wa iriane ng'ombe. Yes, and they also have a belief called reincarnation. Yes. Wa huruka uheo mathagu gatwika kiumbe kieru gatu ugathie ke Sayuni kana iherero wetereire muthenya wake wasira ometeketie reincarnation nikugate wa huruka ri ni ucoka uku we aitha mundu ungi nyamu kana mumera
You come back as a living form depending on karma. Yes. Actually, karma is deduced from the Hindu religion. Karma ne kuatriri. Kurigana maundu maria we wekaga. Yes. Akole we wale mundu mumado. Mundu mwega. Mundu mutugi. Yes. Mundu tahitagiria andu. Ugacoka we are very wonderful creature like a dove. Yes. We are no we thungururu. Yes. We are no utani na mathina. Kiri oraria nenge yure kate. Ora profile. Yes. Kano gacoka we are very loved animal. You know, a petted animal. The peacock. A peacock. Yeah, very expensive. Yes. Kano gacoka we thungururu thaka. Yes. Kiro thojo. Anamuhau. Yes. No, if you are good enough, ugacoka we in the lineage of kings. Ugaciarwo gwa thamaki. Yes. Wakora we hi wale thina-ini. No maundu maria wekire ri. Ugicokio araika meka analysis ri. Ukahangirwo riu family-ini ya Kenyatta. Ugaciarwo we gakenge kwa Raila. Iyo kora ari mundu mwega. Ukaigwa riu weri ni kuraciarirwo kana kwa Kipchirchir. His Excellency. Yes. Ugakora riu guciarwo kono wira-ini njini yo. Tondu mawiko maku ni maretikiria riria wari muoyo-ini wa mbere ri. Ucoke riu uikare wega. Uikare wega na uke wi kiumbe kiega. Uikare at least wegega. Ko kiria kinini wai nakio ni wagayanaga na thini. Yes. Watungataga andu na indo ciaku. Exactly. No nini wacio. Yes. Kana ugaciarwo ugacoka riu wi mugumo muti utarengagwo. Yes. Ugacoka wi mugumo mwega. Wakorwo we mehia uranjitia haha nginya Limpopo ugacoka wi muramba. No ucucu ugaikirio ng'ombe. Na nduri na uikaria ni utirwo irigo riacehuo wa meni. No, those beliefs are there. Aikora ari mundu muhahami wa indo ciene na indo cia muingi. Yes. Ugacoka we mukengeria oicimbo ekathia ugakonywo no karibaribu. Andu racoka kindu kingirio kigune andu. Kana ugacoka wi tamaiti cia gutanga andu. Yes. Ta muthwa. Ugacoka we thigiriri. We mundu rare mundu moru pio. Ati andu othe marauga uria we mundu. Ugacoka we very horrible insects. Like a locust. Yes, nginge cia weru. Nyamu cia destructive. Ithukangia cianangi. Yes. Cionuhi. Aikoro we ni kunyitio uranyitagia. Ndwareka kindu yaku kiume guoko. Ugacokio we thwariga weru teng'anagie na miruthi. No ture we hugite. Ndokaria we na stare. Ndokaria ikinyenda. Yes. Ni kwihuga. Na kwenyera. Ni thwariga. Iwa hende mona thwariga makauga. That is Patel. Huyo kama naangalia mazuri ile kazi ni yangu. Yele kuwa mtu pala zaidi ya watu. Sasa yeye na kibis waziba. Nagacoka wi wa thoko. Ile bebe ona kasungu ile Pravesh. Iko twin turbo lakini tapati kana tu. Pravesh, hiyo Pravesh, lirudi Pravesh. Gere ndio kasoko. Ago na wale mundu mucogothi. Na uikagia twara maniuru. Andu arugiti. Ugacoka we Bosco. Nati huu ya chiwawa. No chiwawa nenyenda ni andu returagio ha. Inyitetwo. Is pampered. Ugacoka we mugore wa kuria maguta ma fote. Na weterera kimera kia makondo. Hende ciothe ona utekite ondu ukaigwa ihiga.
Niere okerira we boss kweyo maisha maumage ugacenjerio No, he's there. Yes. Ugawe mumera kuringana your deeds. Yes. Uria waikaranirie na andu. Indo uria watwarire maundu. Wi mundu wale mutheru muno gacoka wihu wale rusi. Yes. Rinungi wega. Yoko we mundu wale mururu gacoka we mutare. Yes, actually they believe that the very good-hearted ones come back as fruit trees. Yes, imithingirio matunda tamushugwa. Yes, kana muembe kana muti wa apple. Yes, no tigucoka hawe dogu. Remona ametogu bakamenya aya ni ehia. Ya ni ehia acokire gucoka. Aya ni ehia na ukavere. Mona kigunya bara makamenya eno thegereri. Oyo ni wehia mutheri. No, there you have that. Na nakona ni wahinyiriria andu. Yes. Ugacoka we bunda. Wega piu. Na wahinyiririo na mirigo. No heo mundu uragobatara gutura. Ama kiujiri ni merago. Wecuranie urenda ugacoka wiki. Ni aigana magikenda gucoka menyeje. Haha guo tuikarite Edwa akwa hari gogoni cigacoka cie gogoni wiyuria gacoka wiki maundu maria wikaga ri ni magucokia wiru wigi ruria ruthia iguru utekugia na kindu kingi kana gacoka withambara kana kiiho gia kunyaririra ndunguku kana gacoka withegere guku no guthukiria andu riera wicurania ngoro-ini yaku we ugacoka ugacoka we mukuigo taturagwo mbau kana ugacoka we njorori makiura kana ugacoka we kanyamu kio getoa karuithia rume uri oreko mothe ni okuo gacoka wiki wicuranie nigana makienda gucoka me mbarathi iria cia goro cicanuragwo njuĩrĩ o muthenya na igathambio kana ukenda gucoka wi ng'oi uhuragwo njamio. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details.
Ndio wa maria waneka. Ihinda rĩa kwĩrire ũgacoka wĩkĩndũ. Kenda na moto. Ũkĩruta muothi waku ũruta ũkĩmenya kĩrĩ ũgacoka. Agĩkĩra muothi. Aikũmĩtie kuota. Tũgĩũkane tũgwethana na mũhotani ũngĩ wĩhotanĩire mbeca thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra *420#. *420# hau no wĩhotanĩre nginyagia 300,000. *420# ndũrĩhagio kĩndũ kũhũra, we mbeca ũrĩhũthĩra ũkĩigĩrĩra kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwĩrũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri mbeũ njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi, no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magete na mathina maingi ma stress na angi makagia na depression. NIBS Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na dikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher witagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itekera kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojive reke itwerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tosherere Thika Road Campus Ruiru Kibo onakana Nairobi Campus Agro House onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 031030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Hi Wangui nituoranwo muno tamakagwirira mwaka muthiru. Nituoranwo muno no ndio haha rugongo thuko. Na kai watigire kugira stock mwena tondogeraga haha thiko ici. Ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa njira ngendia na wholesale. Haya riu wewe wholesaler? Ni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca. Ta januro icio ugubatara kuihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1,000 ukehotanira papo hapo. Na niki utakiri wa januro ici Wangui? Tido hau wena andu no kumira maraumira. Hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1,000 wihotanire ginya 300,000 papo hapo. Nikuri utiganu wa kuiga muthitho na kuonjorithia gutumira igana riaku na kuonjorithia igana riu. Utiganu wa kwenda mbeca o muthenya na guthondeka mbeca o muthenya. Utiganu ni Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ino ni njira njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi 100 kuma M-Pesa yaku na igaciarana o muthenya. Ku withdraw ni hau utekurengwo kindu. Zidi kuinvest, zidi kupata interest daily, zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure *334#.
Wĩ muhuri wa biacara, mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku. Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria. Nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ayata Biston ya turu. Ayo bagi ya bagi ti gai. Bagi. Wala kafu. Ni majita, sangi tu bagi. Bagi itu. Gini ni atago Willard McBain. What's the story here? Willard McBain yahuragira muhikio witagwo Margaret thimu o muthenya thaa thita cia utuku na huraga na buthi ere ya street. Yes. Riu nginya akirumaniriria muno nginya muhikio cia gituika concert akihura riboti gwa borithi. Borithi matera ki thimu yo ri makihofaniria kimwana gike buthi-ini mathaa macio ma thaa thita cia utuku. Eu akimunyita mamutwara thiini aikirota na hingiro ne ukiho chance ya kuhura thimu imwe ya mundu ungimuteithia mundu wa family kana wakiri ne o thimu Ando akurira mundu ungimuteithia ahuriirio muhiki uria Banga nyanyitwa nyoto wa wendo waku Ngai ndidi ndeka ngoyo some people can be very persistent. But sometimes it's just chasing a neon rainbow. Ai community eti kairana tegwa Kameme tukiga garaje tago board chair gathaye Dennis section goni watho ita almost into the evening. Yes. Ndire cire tombe twethana na muhotani haha thimu-ini mundu wihotanire mbeca ni undu wa kuhura star 420 hash. Yes. Agwe na mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 300 muthi tukigangara star 420 hash ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Hello. Hello. We mwega. Kwa fio. Ona nie ndire na uru njetagwo gathaia kuma gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ twina ngoni haha Kameme-ini. We witagwo atia? Nitagwo Samuel Njoroge wa Maina. Samuel Njoroge Maina. Kuma ku Samuel. Karate kina ngofu. Karate kina ngofu. Karate gwĩ sawa sawa. Karate no bura ni nĩ twahanda. Bura nĩ ringĩte wega wega. Rĩu nĩ ya mũringo nĩ nginyu. Nĩ ũndũ mwega reke yure nĩgetha kũgĩa irio. Akĩrĩ Ngai ma. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Thimu yaku nĩ ũhũrire star 420 hash. Ndĩ kũingĩra ho mũthĩ maita ta mana ũguo. Maita mana ya mbere ndinona yona ndinahotanĩra kĩndũ. Rĩa kerĩ ndona 300. Ciringi 300 wahotana rita rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ ndinona kĩndũ. No rĩa kana ndarika ho rĩ. Ndaigĩra ciringi 77. Ndacagũra box namba 5. Ta makondo ũrĩa wakũrerania wagathaia witũ rĩ. Rĩrĩ. Ndahotanĩra kajackpot ka ngiri 131. 131,000. Makani hinya wa Ngai. Ucio nĩ Ngai. Ucio nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Karate wĩna ngiri kana rĩa thata 1 for 1 we runa amenya rĩu kĩmĩhandĩre rĩu wĩ sawa. Mĩhandĩre nĩ gũbiũ biũ. No tigie kĩndũ mũhuko. Kana mũhuko ingĩambia gabiacara kana ngore kagombe ndĩithagia. Nĩ kega. Hau ũkĩrĩ mbere maũndũ maku ma gũkĩagĩra rĩu. Au ndoretwo nĩguo koko Ngai gotha biũ na ngakena. Asante sana na ithuĩ nĩ twakena rathimwo mũno. Ngai arathime Kameme, Ngai aromũtũgia na mwendo biũ Kameme. Amen. Ni ndagĩteithĩka. Thengio mũno rathimwo mũno mbeca icio igũteithie. Asante. Thengio Ngai amũrathime. Asante sana. Thengio mũno nayo geithanie Karate. Agũtũnga andũ mekugeithĩka biũ tondũ nĩngũmahe rũgano wega biũ. Nĩ biũ. Ni akĩrĩ. Thengio nĩ twakenagia na hwaĩ-inĩ mwega. Nĩnyuĩte Ngai amũrathime. Asante.
Ago Samuel kuma kuria karate. Ena ciake ngirigana ria thate wanu. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 riu ni igwete bei fiu. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Ndukunidi guthii kwira andu bara ni ikurika rikia ukiwikite uhingure toriu wona guthii kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kahinda karaihu. Na ithuĩ twĩ ta andũ a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora. Nĩende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo ona mangĩũka tũtirona ta kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ. Manyitanĩte ũguo nĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mende gũtũbara thirikari. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari irorio ĩtĩye wĩyathi na kĩhoto kĩa Kenya na Ndĩndĩ Nyoro kuga ndoĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirio eherio gĩturwa-inĩ kĩa budget. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Muingi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ mĩrugi yaka atumia magĩkunũra thiũtĩ cia itete nĩguo monekana iria nĩ rĩmatĩte na noguo maraikia ngũkĩbaca na gwakia mĩaki ya thingira. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto arorio gũtĩĩa kĩhoto na wĩyathi wa Kenya. Mũgambo ũyũ wĩikĩtio nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands William Alexander ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ugĩte no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ makĩria kũrĩ President William Ruto gũkinyanĩria thayũ na ũthii wa na mbere angĩkorwo ihoto cia Kenya no ihahamwo. Aririe ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wake na President thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na kũrĩa augire nĩ egũcemania na mbeũ njĩthĩ nĩguo kwarĩrĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ ihoto ciao. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the Ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? A future in which everyone can participate on an equal footing. Legal certainty has a fundamental role to play in this respect and is also essential for Kenya's economic development. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio thirikari ya bũrũri wa Netherlands nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari ya Kenya ĩgiĩ ũrutithania wa wĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi, wonjoria, ũgendi, ũcenjia wa rĩera hamwe na ũgitĩri. Akĩanĩrĩra ũhoro wa ngirimiti ici, mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto no augire ona maũndũ ma gĩthomo nĩ ũndũ ũngĩ mekĩranĩire kana marĩkanĩire gũkorwo makĩagĩrithia makĩria ũndũ ũmwe na kũnyitithania na kurutithania wĩra na atumia. We held discussions to deepen cooperation in agriculture, trade, tourism, climate action, and regional security. We have agreed to enhance people-to-people connections, focusing on education, tourism, and women's empowerment, while aligning our collaboration with global sustainable development goals and Kenya's national priorities. As part of our commitment to deepening this cooperation, we have today signed 3 critical memoranda of understanding and a letter of intent that will translate our discussions into tangible action.
Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ acoketie ngatho nĩ ihinda rĩrĩa aratungatire ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti akĩendekithĩria mũrunawe Samuel Atandi ũhotani gĩturwa-inĩ kĩu. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, Ndĩndĩ augire ũndũ ũmwe angĩtĩĩra makĩria nĩ gũtigĩrĩra arutani a JSS nĩ mandĩkirwo wĩra. Ndĩndĩ arauga onake ndoĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie eherio kuma gĩturwa-inĩ kĩu amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuhũrĩra thimũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrutĩre yake ya wĩra nginyagia mũtongoria wa bũrũri. You asked me a very difficult question on why I was repressed. I also don't know, and I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner. It's very good for me to put it into record because, as I said, I was holding this position knowing that I was serving Kenyans, so I am also answerable. And in sincerity say, there is no one who has ever called me, decision makers of our coalition, to say anything around this. I read in newspapers about myself the same way you do. Na tukiamba gutigana na icio ni ati Vice Chancellor kuma University ya Mount Kenya gũkũ bũrũri-inĩ na University ya Mount Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ matũgĩrĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda na kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte. Vice Chancellor wa Mount Kigali Dr. Martin Kimemia augĩte kĩgomano kĩu nĩ kĩrahingũrire arĩa marekinyĩtie meciria ma ũrĩa mangĩũka na kihonia kia mathina marĩa magomagira gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Augĩte kanjo ya university ya Inter Universities Council of East Africa nĩ ĩrageria ũrĩa arutwo a university mangĩthomithio maũndũ ma kũmateithĩrĩria kũingĩrana na mawĩra marĩa marathomera mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo ho. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ Vice Chancellor wa MKU nĩwe Professor Deogratius Jaganyi. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gĩthomo sekta-inĩ ya Kenya Private Alliance KEPSA ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya University ya Mount Kenya nĩwe Dr. Vincent Gaitho aratĩtĩrithia bata wa rũhonge rwa gĩthomo kũnyitanagĩra na rũhonge rwa iganda nĩguo kwagĩrithia honge ici cierĩ. Madagĩtarĩ hamwe na arigitani a ikĩro itiganĩte na ikundi ingĩ cia aruti a wĩra wa mũingĩ nĩ matabanirie mũrũrũngano gũkũ Nairobi magĩtetia kumwo motungata ma ũrigitani SHA magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KMPDU Dr. Dav Jatela maramenereria thirikari makiuga nĩ ĩremagwo kana nĩ ĩramauma kana nĩ makoragwo makĩrengwo mbeca cia SHA ĩndĩ rĩrĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ makaga gũtungatĩrwo na mũbango ũyũ wa SHA. Atela arauga mateta mao wona maga gũtangĩkĩrwo nĩ makanerera kũigamĩro yao thĩ mweri-inĩ wa gatano. Workers will be going to the hospitals and not getting the care while they're being deducted faithfully. Government must sort itself out. That is also a reason for this protest today. But the main thing is that no doctor will allow bastardization of the CBA. No doctor will allow. This is just the beginning of protest. We will have another protest in the next month. We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved, because we'll be having our annual delegate conference. So it's upon the government to resolve these matters. Otherwise, there'll be total withdrawal of services by doctors across the entire country, because the internship issue is not a small issue. It is the biggest issue for any doctor, be it young or old. And therefore it must be sorted once and for all. Thank you. Power. Na tukiamba gũtigana na icio ciĩgiĩ arigitani nĩ atĩ Kenya kũndũ gũtiganĩte nĩ matarĩtwo kũgĩa na ũbacĩrĩri amu nĩ gũgũkorwo na mbura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Nairobi gatagatĩ ga bũrũri Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Uasin Gishu nĩ gatagatĩ ga icigo iria ikwamũkĩra mbura ĩno. Arathi a rĩera maroria mũingĩ gũikara wĩharĩrĩirie kumana na mbura ĩno.
Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa 10 kuma guku gwa kameme kayo ka muingi. Mohoro mangi ni megukinyira wona ciehanda thaa 11 ngikwerithiria hwaini mwega njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aito yone maembe magwakwa. Ndona kimwe hangu sakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara board chair Thaya Dennis section Goni Wathoi Kwĩgangara. Wewe ndio murekeranya gutio kuma na mubuto. Kwĩgangara mitambo-inĩ ya George Straiter wa kameme kayo ka muingi rwimbo rwitagwo Twang Country Tuesday tukegangara tagwo board chair Thaya Dennis thaa 10 na ndagĩka 13 engio nĩ gũthikĩrĩria kameme kayo ka muingi harĩa hothe ũrĩ mũthenya wa Tuesday tarĩki 18. My hospital stay would have cost $25,000, but with VA healthcare, it's free. My education would have cost $42,000, but with VA benefits, my books, tuition, and housing are all covered. The down payment for my home would have been $74,000, but with my VA home loan, my down payment was $0. My service was then. My benefits are now. Get what you earned. Visit choose.va.gov. Not all veterans are eligible for the type or amount of benefits mentioned here. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Wa March no ndĩrakũririkania atĩ ithaa rĩrĩ wĩna mweke ũngĩ wa kwĩhotanĩra mbeca ũngĩoya thimũ yaku hũre *420# *420# ũcagũre box ĩmwe gatagatĩ ka box icio ithathatũ. Mbeca ũgũthaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Ucoke wĩkĩre pin ya M-Pesa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 300 Tuesday o mũthĩ *420# na ndũrĩhagio kĩndũ kũhũra *420# ĩkoragwo ĩ free. We mbeca ũrĩhũthĩrwo harĩa ũkĩigĩrĩra kuma ciringi 50. Igagara na cia country. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. Nyumba je gaze-ine wando athondeki na endia ama vati magĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati. Rĩu nĩtũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na ingĩ nyingĩ. Nĩtũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ, ma quality ya igũrũ, gauge 28 na gauge 30, marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda. Oho nĩtũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ-customize nĩguo ku avoid wastage. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3-unit plaza, thimone 0758480790 kana 0715334444. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College ĩrĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra new opportunities Kenya na abroad. Twĩna certified nursing assistant course
kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩngĩkũheithia wĩra US, Canada, Dubai na kũngĩ kũingĩ. March intake no ĩrathiĩ na mbere. Twĩna hostels na ũrutwo nĩmethagĩrwo attachment. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kayo kamoige neka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, Kamemefem. He's a teacher to his sons. He's a businessman in top boots, and on his days begun. He's an irrigation plumber. He's a welder when it breaks. Yeah, you guessed it, he's a farmer, and he's doing what it takes. Well, God bless the farmer. May the good Lord guide his plow, putting food on our tables by the sweat of his own brow. Some days you know he's gotta go through hell for heaven's sake. So God bless the farmer for doing what it takes. A mechanic on the tractor, he's a carpenter on the barn. And every day there's a different job to do around his farm. He's on his knees on Sunday, praying about the rain. Back on his feet on Monday to do it over again. Well, God bless the farmer. May the good Lord guide his plow, putting food on our tables by the sweat of his own brow. Some days you know he's gotta go through hell for heaven's sake. So God bless the farmer for doing what it takes. Massive 35, went to town to find him a blushing bride. Through the years it's been a bumpy ride, but he's kept his family farm alive. So God bless the farmer. May the good Lord guide his plow, putting food on our tables by the sweat of his own brow. Some days you know he's gotta go through hell for heaven's sake. And may God bless the farmer for doing what it takes. So God bless the farmer. May the good Lord guide his plow, putting food on our tables by the sweat of his own brow. Some days you know he's gotta go through hell for heaven's sake. And may God bless the farmer for doing what it takes. Well, God bless the farmer for doing what it takes. He's a doctor to his cat. He's a teacher to his sons. He's a businessman in top boots, and on his days begun. He's an irrigation plumber. He's a welder. Oyo ni Robert Mizel. Robert Mizel. Rwimbo rwitagwo God Bless the Farmer. Oh yes. Aja hindi no ya mbura ri. Arimi me very busy.
Yes, absolutely me bisetaga turu hede yake ya mahada. Yes, ake muindi arakiuga God bless the farmer. Ndara yana tataje ni kule marumi akaja so tikere yoki anato kuhanda yogi magetha. Yes, ake ngai aurie mbura niguo akimera ni yake no meathaga tu he akimera. Oh yes, Thai 12:22 tukigangara njatagwo board chair Gathai Dennis. Sasa jengo ni watho ita masana wayujora muage komba uko namna gani? Alauga leo ni birthday ya second born daughter wake tago Rowin Mombi. Atetagwo Rowin. I think this is Rowin. Oh, Rowin. Yes. Happy birthday. Rowin Mombi na Roshode mami wa Marian Wanjiko. Aya. Maromaneri ogwo birthday. That's amazing. Amazing. Happy returns of the day to them. Wabarikiwe zaidi. Oh yes. Masana. DJ Debul. Digida. Hey, so the UK. Engeretha. In the UK, we're done young. Oh. Who are you guys? Neither. Hey, who's this other one? This one is Tony Young. Oh, you guys are athletes. What will you do? 10,000 meters or the steeplechase? Come on, no. We are performers. We are the ones who eat in Kenya. Muno goku gitaru kia Africa ri. Yes. The people in power are being beaten thoroughly at the ballot. Yes. Yeah. No, look, tarora mavuli ma Africa mana mekete ithurano in the recent past, like the last 2.5 years. Senegal, of course, Goko, them they had a coup. Oh, Torana was your Jess. Oh, Burkina Faso. That was a coup. That was a coup. Yes. There is those Senegal. Oh, this young man. Yes. Korea, Ghana. Yes. Ghana lisesia mafururi maria mekete ithurano gitaro gikia Africa for the last like 2 years. The people in power are being thoroughly beaten. Hands down and by at the ballot. By largely people who are unexpected. Yes. Tanzania kiaone kiari. Tanzania mena githurano mwaka uyu. Yes, this year. Mama Samia. The other front runner is who? Oriano are ziagete kiu. Oh, Tundu Lissu. I think he's in the ballot. I'm not very sure. You know, ninyona headlines ya gazeti cia Tanganyika gono Tundu Lissu. And the other Masai? Nani? Lowassa. Lowassa? I don't think Lowassa is around. I don't know. But Tundu Lissu. We'll find that out. Yes. Kana kueterea tuone uria guguthie. I think Uganda now mena githurano next year. Oh, next year. Next year Uganda. Na 2027 Kenya. Wewe maumira magia kuma kwa template. Yes, yeah. Can't talk. Call you back. Please text. In a meeting. Vyama binamu katika ukingo huu wa bara la Afrika kwa mtindo haswa muungano huo wa mabinamu huanza wakati wa shamra za Christmas na huanza tuna mmoja ambao huibua hisia za kusema kwamba ana ati ya moyo kwamba watu hawashirikiani kama ipaswavyo na sio maadili mema ya jamii kukosa uhusiano mwema. Umoja huo sasa mmoja huibua msaada wa kusema kwamba ni vema na ni bora na ni dhahiri wazi kwamba ni vema wawe na mkataba wa kuangalia mushkil wa jamii. Sio mushkili, mustakabali in the future. Okay, niyo nyitaniri wa jamii na siku za usoni. Kwa hivyo hao huunda kongamano la kutembeleana. Kongamano ni kihana conference. Okay, muungano better wa kutembeleana na usema hasa watakuwa
katika muhula wa kipindi tumia Yada idhweli. Ndirauga atiriri. Yes please. Chama cia cousins ri ciatagio kirithimathi andu mainuka andu macemanio guo mugakenanira mutiirigaine mwamba mugautho challenge ni baba wanyu mukuru kana munini mukero andu ni mendaga tutiaikaraga atia tutiaikaraga uguo muraikara twina thoguo ri na nyukwa ya ri ona mukero album cia mbica ni muona tunyitanire ki maundu ni murakinya mukaharagana muno ndaguku mutuite ati kuri murigomanaga kuri undu yes na ndeto yo ti njega omwaga take up challenge iyo uria uhana ta is opinionated akiuga no guthondekwo kiama gia cousins gia guceranagira riu kiama kiu gia cousins ri ni kiri metamorphosis and I've been seeing the debate on social media ni kiri metamorphosis and for some reason it replicates the political briefcase parties iria cithuruka hindi ya ithurano igacoka igathie mute Aje ndu ege cluster go wega muno mukiaji by now kama kiuge sawa todo the front runners ale mako vision carriers muno ni ale mako meigwite kiha gicekeri mako no mwanjie gwakwa coke tuthigwa gathaia kwa muthoni wa Stacy by the time ukija kwa Stacy ri hau ne hore kisingiti haswa na kizungumkuti na ati kwanza yes so niwe gado makoro maika kindu gitagwo ni appraiso self appraiso yake ama yakazi nikire mwanjirie iria murari guku muyuria ha maugite Easter murari ya burire tondu mwiranaga riu ri tondu hindi twambia ri ni tubange riu giikaro gitu turia burista ukaigwa ndu mauga atiri yo weigwite ki mundu akauga February ri no turia burekirwo tutigwo twariki horo wa skuru ke andu mauma January na maundu ki ma February uguo kiki mafithi na ki na ki tuthie April yes Easter ini ri tucari around how Easter ini riu turia buri aiko buri iyo grupu ine yanyu no irathaithanirwo ri is a red flag yes Buria cousins yanyu ya Easter yes angikorwo thai ndiri ironania dalili yes aiko he mundu mwai mucerere mweri uyu naugite ni ekuheana namba aikio mbere red flag no kona ni atatu ana marauga nie ndikwo ndikaire munafaa muipulizie sana wote muhurutire mwaki wake roho cio actually officials aria mathurirwo akunyitirira kwa ihinda ri you should call for a crisis meeting yes officials to whip the cousins back into tondu kuringana na utafiti uria wikitwo na ni maratathi nginya mandike nginya sayo no paper ciama icio itihuragia ibuku record itihuragia ibuku yes ukora ibuku ria kinyire page 10 orocio gutire mundu ota ku explain exactly what happened what transpired no atia family ta igire kana ithatu cigia otho almost permanent hereditary waria twanyitanire ang'ania nio matuharagani tondu meiganitie ndoke mauga atiriri aria nao mahana ta chekeri ciao cie nyinga ingiri makauga aria maharaganie ni gutuiguira ki uiru when it gets to that you're almost having a slow death na tondu na charari andu mamba kurora aria angiri yes tamba wike assessment we wiki self evaluation ingira group ino ya kasi ni mwafomire December yes uro
urore to ni mukina WhatsApp group. Yes. Urore how many times you have contributed in that group. Iyo na kwe discussion. Yes. Agikorwo ndukinyitie maita matano. Yes. Wewe pia ni mmoja wa kuua group. You are part of the bigger problem. Na thina ukagira riu hari ariri. Makinya andu makauga enough. Yes, enough. Ukaigua riu mathondeka group ingi. Eno yagatigo ekegege. Left to die naturally. Yes. Omagaikia to maitho hau. Kaigua ndo muga hi. Sasa. Mambo. Hi fam. Kono ungi niona ni mwakira muno agaikia motivational quote. Yes. Ungi nake wa macohire akaigia kindu very inappropriate. It starts a little bit of an activity and then tomorrow you revert back to your silence. Yes. Okamenya he group wege ajirio ni ari riu marona kioneki kirio muoyo. No, and the like-minded. No kaigua goro uguo. O hitho yauma. Okaigua tataguo ka hey. Ona turare na ria tataguo na ria tataguo. Ku. Matira kire kuona ngirigwo niki utokire mucemanio. Mucemanio riku? Wa kasini, mawia ni wa kasini. Ucio ngadia kiritwo. Turakire bahati, ni ri Juma. Ukiria kugorora chat icio haria hetanire. Ukamanya there is a sprinter group. Ukamanya they decided you are a liability. Not limited. But absolute liability. Maegutanuka. Ugathie group ire atene uka left ni mathaka. Aya ngina maka read the rioting act. Burio ya isa murare murieri. It lives to see another moon. And by June, orocio koro wako fofanire wothe. Mukajia rege Christmas. It's a good thing ya kunyitanira. Yes. But challenges are many. Some hereditary. No, actually, you see the hereditary interfamily Cold Wars affect those organizations very much. And the last of the generation to carry those mediocre are the millennials. Yes. We are the last of the generation agokuwa differences siasiari bara cia ndira. Yes. Na rumena bara cia rureja ruendirio. Bara cia te mungia tongire muno tigane thoguo munini. Generation ya mwisho gukua those burdens are the millennials. The Gen Zs don't give a hoot. They don't. They and I'm sure Rosie you have family ties. Ugacokio wega ni Gen Z. Yes. You know Gen Zs have a way of doing things very fast. Yes. Then you see they have the new age thinking. Yes. You know, as we are very proximal to the land wars. No, some we have actually seen them. Yes. In our younger years. Some of us have seen our father being chased with a panga by our other father. Naitimo. Amo ndone tuonete ya fafoni magitutemera ng'ombe na ruhiu. Kiono hu netukione? Netukionete na maitho. Lekio tore mo sustain. Tono tugeragia wega. You see, there was a commission. Yetagwo atia. Iriku. Yari ya kuhanira na Truth, Justice and Reconciliation Commission. Yes. TJRC. Nyamuyo neri tu habuno family. TJRC family. And sometimes
mugathie wega mukaigua nyoko kana thoguo aibua akauga nitwahitiirio muno thoguo magu ni anagete guthitanga gikuo kia gukaguo si asia gukaguo ri isi akamwara yes indo cia gukaguo cia Kantafu Cooperative nikura irora akarurumura murageretie gweka mukeria justice and reconciliation mukaheo truth mwekirwo thumu ngoro mukauga ni mandu ani gutwehithira aiko ithe ni waragiria tuyage rent ya cimamani ri akamonia how his offspring yes men advantage yes ukambukarikania atiriri ithe twetitwo mugoiri wagiria guthiniki ugithie day you are incited to disunity mwabagia wega mwikazi na mukerana atiriri handu ha tutigwikira aciari mukauga na aciari maundu mao ni mao tutiekiria moranagia ma ni maitu yes ni maitu riu twanjie mwamuko mpya huo mwamuko urara fofofo haraka sana mwamuko huzimwa yes ukaigua ati mitamukire ya gwetirwo ni ararehe maundu mari Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. Zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandikithia thiini wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure *334#. Kameme kayo kamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega mururi. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. Wangoi nituoranwo muno tamakagwirira mwaka muthiru nituoranwo muno no ndio haha rugongo thuko na kai watigire kugira stock mwena tondu geraga haha thiko ici ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa ndira ngendia na wholesale haya riu wewe wholesaler ni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca ta januro icio ugubatara kuihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo na niki utakiri wa januro ici wa ngui tindo hau we na andu no kumira maraumira hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Bellingham's in there. Serie A, and all Manchester City games.
live on K24. This season K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mount Kenya University iria itheremete fiu thini wa medical school na ikahitukio ni ISO niyo itogoretie hari chartered universities guku East Africa na iheanaga githomo gia gikiro kia iguru fiu kumenya makiria ikara mitaboini ya kamemeka yuka muingi nĩ thaa 10 na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily nunirikitie ukurweria ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigicĩirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. One night when I'm drinking, of love I was thinking, I met with a girl on the wrong side of town. Her name was Martina, and boys, when I'd seen her, she really was someone I couldn't turn down. She had eyes like diamonds, face of an angel, the kind of a girl who could have anything. And as I held her close and we started dancing, for once in my life I thought I could win. In an old rundown hotel we spent the night, for when love is wrong, that's when it seems right. And holding Martina and wanting to see her, I reached for a cigarette, turned on the lights. Why, she must have been 90, unless I'm mistaken. One eye was blue, the other one green. And an old man was crying, "You've been with my woman, where was the beauty I thought I'd seen?" Could this be Martina, as I thought I'd seen her, with eyes like diamonds, a real beauty queen? Yes, this was Martina, but not as I'd seen her, for gone was the whiskey, gone was the dream. As I left the room, she was counting my money. I then realized what a fool I had been. You see, I'd spent the night with somebody's granny. The drink made me think she was only 18. Now if you go out drinking, beware of those women with whiskey and dim lights, the younger they seem. And you could meet Martina, just like I'd seen her, a ravishing beauty, but only a dream. I still think of Martina, as I thought I'd seen her, with eyes like diamonds, a real beauty queen. And the old man still crying, "You've been with my woman, the one with the blue eye, the other one green."
rũrũ nĩ rwĩmbo rwa The Outlaws rwĩtagwo Martina. Gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Board Chair Gathaia Dennis. Ĩtagwo Jen Goni wa Thoita. It's Country Tuesday. Thaa 11 tigĩtie ndagĩka 7. Her name was Martina. George Kuria mũthĩ nĩ arĩtie. Ndamuona gũkũ akiuga rĩrĩ. No nĩwe wanjĩra atĩrĩrĩ. Lowassa actually since died. Edward Lowassa. Rĩ? 2024. Last year. February. That passed my attention. Skipped me as well. Edward Ngoyai Lowassa. He since died. Renda twambe twethane na mũhotani thaa ici. Yes. Mũndũ wĩhotanĩire kanyamũ thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra star 420 hash. Oh yes. Hau nĩ tũkũrire hena mbeca wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 300 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Star 420 hash. Ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Hello. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ona niĩ ndirĩ na ũru we. Nĩ ũndũ mwega. Niĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa kameme kayo ka mũingĩ twĩna ngoni ha kameme-inĩ. Iwe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Nancy Njeri. Nancy Njeri. Wa Gĩthĩnji. Kuma kũ Nancy? Kuma Kahawa West. Kahawa West nĩ Nairobi. Gwakĩrwo atĩa West? Gũtirĩ na ũru no thayũ mũingĩ. Nĩ ũndũ mwega. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Wĩhotanĩire gatwĩ thimũ-inĩ wahũra star 420 hash. Niĩ ndĩhotanĩire 105,000. 105,000. Na ndaigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ndĩrarĩ handũ gakona. Kĩmbeca. No Ngai nĩ mwega. Nĩ akinyia mathĩna mũico. Ũguo rĩu nĩwona nĩ ũkwamba ũhatũke harĩa ũrarĩ. Nĩguo biũ kwanja. Nĩ njega 105,000 rĩ. Nĩ mbia njega mũno. Nĩ mbia njega ndũkwaga kaũndũ ũngĩka. Ngogo bandire tumathire njoke njambie ka biacara. Wenda kũiga biacara ĩrĩkũ? Nyendaga kũiga ya iratũ. Biacara ya iratũ. Nĩ njega ũngĩcokanĩrĩrio na taga 50 ũguo nĩ ũkwanjĩrĩrio mdogo. Nĩguo. Hau ũkĩrĩ mbere. Nĩ Ngai. Thengiũ mũno na ithuĩ nĩ twakena rathimwo mũno na biacara ĩgĩgwĩtĩkĩre wambĩrĩria. Amen. Na inyuĩ mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo mũno. Amen. Thengiũ gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Ũndũ ũmwe. Asante. Thank you. Estena ciake 105. Kuma kũrĩa Kahawa West. Nĩ ũndũ wa kũhũra star 420 hash. Hau mbeca irĩ oho ahũra star 420 hash na twakwĩra kũhũra star 420 hash ndũrĩhagio ona kĩ. Iyo nĩ free. George. Aithe mũno nĩ mũngu yule wetagwo Albert Macharia. Ndageithĩka mũno. Akũrĩa Waitũ Mũrera. Nimesalamika. Sanchez nĩ wamuona? Yuko area. Asalimike sana. Nowe araria siasa. Achana na hiyo siasa. Nake ni mo siasa. Achana na hiyo siasa. Aiko videmwe hati ya dakika inya. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. You may want to be sitting down for this. ADT, a leader in home security, is teaming up with Google, a leader in technology, for a deal that's twice as nice. That's twice the peace of mind, twice the next-gen protection. Now you can stand up. With this deal, you can keep tabs on your home from virtually anywhere. Go for a run or a date night, or just stay home and feel the protection wash over you. Cozy, right? Get all the details at ADT.com. When every second counts, count on ADT.
O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Nituoranwa muno no ndio haha rugongo thoko Na kai watigire kugira stock mweno tondu geraga haha thiko ici. Ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa ndira ngendia na wholesale. Haya riu wewe wholesaler? Eni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca. Ta januro icio. Ugubatara kuihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo. Na niki utakiri wa januro ici wa ngui? Tido hau wena andu no kumira maraumira. Hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio monthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Aya beba tao. Gari iko na charger, gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amaco Insurance. Beba brother. Gari iko insured na Amaco. Ingia brother. Haya, eno ina Amaco. Eno gari na insured na Amaco. Ingira muthuri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thabarine ciaku. Ruri rwa Amaco Insurance gicini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amaco Insurance ni kimenyithia ati ngari yo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thabarine yaku. Na to thabari ciaku tu magitagira. Amaco Insurance ni magitagira biashara yaku, mahio maku, mucie waku, cukuru ona rucio rwaku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Ndukunidi guthie kwira andu bara ni ikurika. Rikia ukiwekete uhingure tondu wona guthie kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kaitha karaihu. Na ithuĩ twĩ ta andũ a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora. Nĩende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo ona mangĩũka tutirona ta kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ. Manyitanĩte ũguo na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mende gũtũbara thirikari. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria atumia gũkũ Nairobi gũikia mũhwa thutha wa Kawĩra Mwangaza kũhagũrwo ta gavana wa kaunti ya Meru. Na onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market gũkũ Nairobi mena mateta nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Maabitha a borithi nĩ macũngĩrĩirio kũhũthĩra ndĩria maitho gũthararia kĩrĩndĩ kĩa onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market barabara-inĩ ya Jogoo Road gũkũ Nairobi. Onjoria thoko-inĩ ĩno matinda makĩmemania na maabitha aya makiuga atĩ nĩ mahetwo notithi ya gũthama kuma thoko-inĩ ĩyo nĩguo mũgũnda wa thoko ĩyo ũyũkio nĩ mũndũ kĩũmbe. Onjoria aya mararegana na itanya rĩrĩ magĩkinyĩrĩria atĩ thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi
ndemakuruhanĩtie na njĩra o yothe na itanya o rĩothe rĩa gwaka werũ thoko ĩno rĩu makĩhĩta kwaga kuma thoko-inĩ ĩno. Kwa majina mimi naitwa Ivan Deje. Na mimi ndio chairman wa soko ya Uhuru Open Air Market. Lakini kwa mwezi mmoja yenye imepita tumekuwa na shida mingi sana. Hata ile wiki moja yenye imepita huyo DC aliniita kule kwake kwa ofisi. Nikapata akona watu wa ile soko ya ndani. Wakasema ya kwamba sisi hiyo soko tunataka tujenge. Wakati tunajaribu na huko kulikuwa na waria. Walikuwa wanasema yeye ndio contractor. Na unajua tumewahi riski hivyo. Soko yetu tani ikafanya nini? Ikaenda. Huyo mtu anaitwa director of markets. Hata yani mwingine wanauza nini? Wanauza hii soko. Kwa hivyo sisi tumesema hatutoki. Kwa majina mimi naitwa Nicholas Kioko. Ni mwana hii soko. Sasa ile kitu tulikuwa tunataka kujua ukweli. Tunakulanga hapa na kuna mahali pengine tunaweza enda. Kwa hivyo hiyo iko na riski kwetu kuambiwa tutoe kila kitu kila siku ni kuambiwa tutoe vitu. Tuna riski vitu zetu ziharibiwe na tunakulanga hapa. Gũkĩrĩgwo mũnini wa county commissioner mwena ũcio Philip Koima nĩ akararĩtie uge wa onjoria aya akiuga atĩ thirikari nĩyo ĩrenda kwararamia thoko ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ onjoria makĩria nĩo magunĩka na thoko ĩyo. We want to give the residents of Uhuru Market and more so the traders. We give them an assurance that there is no scheme to steal their property or to steal the market. The market is being put up by government through the state. Of course, the State Department of Housing is going to facilitate the construction of the modern complex market. So there is no hidden hand. There is no corrupt deal here. So residents should be there is a propaganda going around that a private developer is taken over this facility. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa ODM kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia kũrutũrũrwo kuma wabici-inĩ kwa ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza. Atumia acio marokĩrĩra arũme kaunti-inĩ ya Meru makiuga nĩo maracogeire na njĩra nene kũhamũrithio gwa Kawĩra. Rĩu nĩ maraikia rĩtana makĩũria atĩ atumia arĩa marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria matige kũnyararwo nĩ arũme arĩa marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria. Tumeona kiti ya Kawĩra imeenda, mwanaume ndiye amechaguliwa, ndiye alikuwa deputy yake. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama, because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. We had 7 governors. They used to call them G7, and right now it's unfortunate that we are reduced to 6. We hope that whatever is happening in Meru County is happening on merit, and it's not an attack to women in leadership. The antagonism around women leadership in this country has to be castigated. We are praying and we are urging the leadership of this country, and we are asking men in the leadership positions in the country to be he for she for us women, so that we can move together to achieve the leadership for women that the country so much requires. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ugĩte atĩ ndegũcokeria ambunge arĩa maramwarĩrĩirie mbunge-inĩ kiumia-inĩ kĩhĩtũku, makiuga atĩ nĩ aregayagĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa gĩcigo kĩa Kĩharũ. Akĩaria na andĩki a mohoro mĩaraho ya ũmũthĩ, Ndĩndĩ ũrĩa ũratongoragia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti arauga atĩ nĩ athomete atĩ ũteti-inĩ mũndũ ndabatiĩ gũcokia irumi na irumi. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo ya kĩbũrũri Kimani wa Icũng'wa na mũrũnawe wa arĩa anini Junet Mohamed nĩo matongoragia ambunge angĩ gũkĩrĩra Ndĩndĩ rĩrĩa macenjagia ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge. Mĩario rarĩtio mbunge last week, mĩario ĩkario maybe ĩrakĩegemana na niĩ ta mũndũ kĩũmbe. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru, ona ndũgacokie kĩrumi na kĩrumi. Koguo niĩ ndigũcokia ũru wa mũndũ na ũru, na ndigũcokia kĩrumi na kĩrumi kĩngĩ. Rĩrĩa mahinda maheo mathaa, mahinda mo mwenyewe nĩ marĩ anja. Tũkwĩhoka tu o mũndũ harĩa arĩ ahinyie wĩra wake. Na tũgĩtigana na icio,
Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathingatwo gũtĩa kĩhoto na wĩyathi wa Akenya. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands William Alexander ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ makĩria harĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkinyanĩria thayũ na tabarĩra cia ũthii wa nambere angĩkorwo ihoto cia Akenya no irathiĩ na mbere na kwagararwo. Aririe hĩndĩ ya mũcemanio wake na mũtongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, akiuga atĩ nĩ gũcemania na mbeũ njĩthĩ itanya-inĩ rĩa kũrung'a na makĩria ciĩgiĩ ihoto ciao. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? A future in which everyone can participate on an equal footing. Legal certainty has a fundamental role to play in this respect and is also essential for Kenya's economic development. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ. Wona ciahanda wega thinacara cia hwainĩ. Niĩ njĩtagwo wa ngũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Natumesijaaaa. Ona members makarugamirĩrwo wega Kenya. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Tuweze kusemezana. Thĩinĩ wa Mwĩgaga. Ndugu katika bwana bona unaweka mate makali. Shamania na Boche Adayate na Sekjeni Wadho. Wewe Mwĩgaga. Mbogi jana ingolera ngui ndirare iweta wa Germany Japan. Kikoro meru mane kuria. Mwĩgagara mitambo-inĩ ya Kameme. Rwĩmbo Don Williams, the gentle giant of country music. Rwĩtagwo I have been loved by the best. Country Tuesday. Ũkĩgagara. Rwĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 14. Ngĩ nĩ gũthikĩrĩria Kameme harĩa hothe ũrĩ na ũgatutua station number 1. Asante sana. Ndũmĩrĩri yaku no tũramĩamũkĩra watwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Hair thinning can happen for so many reasons. Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. O'Reilly! Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan.
It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Kameme kayo kamoige. Ngoko ne mucie. Kwikate tondu ciugo cia kanua citira igana gukwira uria Ngai unjekeire tondu ni manene. Njitagwo Jane Muthoni, muini wa nyimbo cia kugoca, na ni nyendete Kameme pio tondu ni mutambo uria mukinyaniru. Ni Muthoni ni nyendete tabarira ya kwigangara ni tondu wa Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita, na nĩ matũigaga kuo twĩgangarĩte na twĩ chonjo. Kameme kayo kamoige. Mwago tosha. Username Investment rĩu nĩ matumũrĩte project njerũ ĩrĩa ĩretwo Terra Gardens Ngong. Magĩtumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Book site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 19 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College. Mũciari ciana nyingĩ cirora matukũ-inĩ maya nĩ kwaga mataro na kũingĩrana na thirito njũru. Petans Technical College twĩna department ya counseling gũtigĩrĩra arutwo mĩtugo nĩ mĩrũngĩrĩru. Kothi citũ cia moko nĩ cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism hamwe na certified nursing assistant. Na intake ya March no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Kayo kamoige Kameme, kayo kamoige Kameme, igana liemwega turumo emwe Kameme FM. Sesenito Kameme, noko gatigagia Kameme, igana liemwega turumo emwe Kameme FM. It's a reggae version of this song as well. Nĩwĩkĩtwo cover nginya reggae. Games people play. Ũyũ nĩ Don Williams. He's a gentle giant of country music. Wa Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. That was a Jen Ngoni wa Thũita. Thaa 11 na ndagĩka 27. Oh yeah. Nĩ gũthikĩrĩria Kameme. Kũrũhũragwo nĩ makagarĩrwa Don Williams wĩtagwo Amanda. Oh, Amanda. Kunyaga wega mũno. Fate should have made you a gentleman's wife. Makaga nĩ arũhũraga wega. Wega proper. Na rũngĩ rwĩtagwo we've got love. We've got love, yes. Got you, got me. You got love. Oh yes. It's Tuesday. Country Tuesday. Nĩtugire kũndũ gũkũ kwĩna mbeca ithaa rĩrĩ. Sikire kuoi. Wona wahũra star 420 hash thimũ-inĩ yaku ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũgathakana kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa. Hau no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300 hwaĩ-inĩ wa mũthĩ. Oh yes. Angĩ mũno Njoke Kanyingi. Cowboy. Njoke Kanyingi arauga kĩao gĩa kazi ici nĩ kĩwakaga na nĩwe chairman. Hey, that is a good one. Mũtambo wakwa wa mũngũri ũthire ku. Owe kũrĩa kwa mũnene. Kotaire mũngũri. Hũgũra ndawa gatake ndiwa kĩrĩ. Abanduci.
Mogorio. Thimo mogorio ni. Mogorio ni Motorola C113. Oh, this smartphone. Acha. Smartphone ndo kimita mogorio. Mundu aweta mogorio ni maileta ngokimuri. Ayo mogorio cio waku ni wanu wena maundu maingi. Ni maingi hiyo theri. No geta smartphone mogorio. Wathiko idigo ciana kuma miogorio. Ne yumaga sirio kuwa we. Ngweciria riu thimu ri ongeta mogorio ri. No ngoyo ngigwira oko na radio. Oh, jamsata gaduthi. Ala jiwa ungikona gabathi ya kanini ri. Esa ndathi muinya. Yes. Na radio yaguo ri. Ni nyanuki. Ni nyanuki we. Uyu no wetwo mugorio. Yes. No na guo ni wendeirwo mwaki. Ni wendeirwo mwaki. Na guo ri is not very portable. It's actually a burden. It's a burden. You have to carry it physically like a torch. Yes. Ne karito. Ne karito. Ona korugo ni kiendete. Rugongo ri. Yes. It's one of the best sellers. And it's a good torch. You torch ya maigana cia githirire. Yes. It sells a lot. No na guo jigua ni kuri riganisha yagu ni kuri original yagu. Ona guo no kire riganisha. Ati umenyagwo na kilo. I don't even remember what brand that phone is. I saw somewhere. Diraririkana. The Chinese name is sort of thing. Witago atia. Toro te Huawei. Acha ti. Be. Be. Atimote kino. Asa, hapana. Uko tuko juu. Kana witago XT, kana witago ndu. Kindu ta kiu. Agani exigi. Something close to that. Yes. No na dukaine cia thimu ri. O display ago tori andu maiga no akibanda. He andu nyanya ici njega ibangagwo no ri abunjeka. Yes, we tago XT. Yes. There is the other square one. I think this is a smaller version. Yes. What were this the smaller one. It's now the petite version. Yes. Guo mwenyewe. Baba yao. Yes. Uria bazenga. Yes. Ana neo ni muru desi ve hagu kedi to hera mundo. Wiyandike ha. Nikirira namba yaku hau ne wiyandike. So kawe furase. No. Na gokoro na sloti ithatu cia simu. Nei agane inya. Wabesebe ndui wihurira na simu wanu tu kana thiri. Hura neno yambia. Eriko. Eno ya namba igiri. O neo tu. Eno neo yambia. Mana guo jigua ne muigi mwaki. Wega biu. Wendeirwo muno kuiga mwaki. No na giroito XT. Yes. Na ndungiura uguo iyo ndungite. Actually ri ona jigua muicege kuigira mondo aruteri. No igua boss beangusha simu. But Rogogo, it is a very crucial device. And it's loved. Ona thitima ciurite ri. Jigua o murekithagio iguru. Ne boto right. Mundu we thimu cio ni je ikahiu. Na yake ni prop. Hey. Is a very priced item. No, it is. And they're all green. They have jungle colors. So, we only like yoginya terini.
No wega wangu no uthie naguo nginya shamba. Yes. Ungiucuri na niwe ni uri nginya mucurio. Yes. Ungiucuria muteini ri. Ni uguthikiriria kameme wega. Na ni uguthianga mbere ciga no ungigatekiria. Ni Saudi. Iyo nda kuhara ina ri. Ucio na utigitie ugikiro poti ya microphone. Mic in. Todo no kiaria naguo on ordinary call ri. Utare thifika ine mundu we hau no aiguaga. Na ciana itiwendete tondu ri ithako. You see, no na ciana cia thikũ ici they are of a generation ri. They are very bright. Nimakora atiriri. Anka ukona simu. Warute yo ni marikanagia nawe. Ni makuohoraga. Makuohoraga ni undu wa itu. Ona ngeke ikimihurithagia thi. Then you see it. You see, kile weka ngengeri. Ona riu alikuwa akigeria ku create rapport na mwana riu munini uyu rajia guthie ri aba akamumakira toci toci akamwao maita meri ekaga AI artificial intelligence. Yes. That is a very rudimentary technology. You know, don't get you out na toci. Ah, no. Uri wekira toci guoko ugatuika rendi. Undu ucio wakugegia. Tisia riu. Ai, tia waithira witu. No. They will not be wow. No. They don't even watch this funny cartoon. Mona Miss Rachel. Yes. Ya those onako komero ni thiko ici ni marona ina wana. Mrada Miss Rachel. Wextigire. Na riu menye if you acquire that device. Yes. For one icon ni uriumagara na thimu iyo. Ni urabatara igoti ri na muhuko muriku. Igoti ri arie tikindu fitting. Igoti tondu ngikira jeans fitting ucoke uike muhuko hana ta mundu ena iri uria mutore. Kana ngwaci. Ni urabatara igoti ri na riri na karia njega. Yes. Uro nyitagwo ta mucinga. You walk with it like an AK-47. Na diagagirira muno atumia. So it's very male. Unless it is very male, like you say. No, like kiveti. Yes. Riu atumia riu gwicira atumia aria maguraga that device ri. Riu tukugaga nina nini. Ni hari a smaller version ya. The one that looks like it has a kiuno. Kana gafiga 80 kaundu. Very johero. I think that's a bit feminine. Yes. You know the other one looks like eko hana lady. Well, they hana pro box. Never mind, it's one of the fastest selling brands in the rural areas. Yes. And it is loved. Ona haria cienda yo duka ni ko icurite. Rora kura yendeirwo mwaki. Na muneti waka. Na kameme. Bas. Yes. Yendeirwo ire kwihanda munyugi. Ni ida ria kafungo korugi. Ona mundu munde na ukimenya kwi mundu kianda. Ni hida ria shai. Ukamenya inya ni cikinyire. Wa mase. Ke hora horia tuiguane.
No, long live Extigi. No, long live Extigi. It is providing solutions to the rural folk in a big way for a brighter future. Yes. And they don't even advertise that for. They don't. No, don't call a billboard yet. Look at your road show Extigi. The users know it. It's like the helicopter company. Yes. Yes. Wanaitumia wanaijua. Wanainau. Look at what mugithi munene wa extinct. Na gotire food yotakora onayo. No, yeah, now niki hono kia mabudi ya thimu. No, thina wa thimu iyo ri. You see, kamurika ri. Ni hota gukaruma oga free moko meri. Iyo ndungiakiria. Kwaja the male version ino turauga nene ri. No, you'll get a lock Joe. Nuko yakie mungagi ya thia. Iyo ndungiakiria. Na niriraga kwaja matatu. Egire vibration ine na ya gari o nyene. Nere kire turing tonire. Kwaje ngirira kanitha ne tuma nginya muhunjia beatithie. Yes. Kwaje ero ke Wellington yaze kura. No na speaker ready. Yes. Kwa radio na kwa Wellington goti haka inio. Tumbanire, oi, tumbanire. Tikoliri magethama. Na ndo raba mehuthagira ri. Ni undu akumenyera uria i loud ri. They are also equally loud. Hello. Nedera kuigua. Sawa, wakinya moine njira nyumire. No, thiete ruongo ukathirwo thimu ni mwaki ugachanjirwo ni yori niguo mitambura niguo menyaga how important it is. No igucanjagira thimu yaku ikaihuria na no irahura rendi. No irainio rwimbo. Yes. 07701. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kayo kamoinge. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Download app ya PD Omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news
that move. Tukega garage tago board chair Gathaya Dennis. Yejetawa Sajen Goni Watho ita. Thinashara tigetie ndagika 10. Aithi muno ni Nonsizi. Nonsizi. Oh yes. Ndagaithika muno. Ema sana. Agatweithia kamemeni ga TV. Yetweithia TV ni. Alio Naivasha. Oh yes. Sheriff wa Subaru Outlaw team. Anakusalimia. Mesalimika sana. Muthuri wa murata witu witagwo mucina wa Qmist athiete ku. Tukumuthana makijana ithu ahuthu. Ndimwirega. It's been a while kana eja wa bururi. I think again is a globe trotter. Yes. Tukumwetha. Tutamtafuta. Oh yes. It's been a nice. They are likely to make many a man go crazy. Yikumira. Nicokete ningi gututhethura. Niratukonya ndagika 2. Aya. Irauga tutigetie ndagika 2 ri. Tubati gukorwo twikite maundu maria mothe tuma twike. Ona aria tukinyetie ri. No tutunyirwo mathaa mahuti manini. No ga mundu ngera gututunya. Yes. Mundu ambire gututhikiriria inyanya ri. Ni ahitukite Band Forest. Mundu ucio agitemira Meru. Meru ona no akoe mukinyu. Iko na ngari na mwiri mwega ri. Na mahuri mega. Gwecio no kohe mundu umire na mugukari. Ni mucoku squad yake. Yes. Riu no tugitunyirwo cio muthi. Akereguo. Na ndirakiona mutu tunyi. Yes. Ona mundu wakirie cora tukiingira ri. Ena mwaki. Etoge kahinge. Atiri undugi. Twabadia rucio same time. Yetego Sajen Goni Watho ita. Board chair Gathaya Dennis. That wonderful duo of a home mocha is loading. I leave you here with this damsel from Cairo. Oh yes. Thoni wa waja. Yes. Kehanda thinashara wa ngoine roka na mohoro. That's right.